awa muthingu thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Kristo. Ihinda ni ria kinya Mwathani riria turakuria warie hamwe na ithui, ni gukorwo Mwathani ni tuguthikiriirie. Mwathani huthira nigetha nginyie ndumiriri iri kwenda ciana ciaku ciamukire muthenya wa umuthi. Gia hamwe na ithui na wikaranie na ithui thiini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nigwenda tuingire thiini wa kiugo kia Ngai na njira iria Ngai ekwenda gutwariria nayo muthenya wa umuthi. Na no wega kuga thiini wa kiugo giki ndiraria ni kiugo ringi njagite gukorwo gigoka gakiiga kando, gigoka ngaiga kando uguo ngoiga ihi anga Ngai ni kingi no ninge gacokio haha. Na ngenda kuga heno ria Ngai arenda gutwariria muthenya wa umuthi. Na ndumiriri ria Ngai ahete tugayane na ithuĩ muthenya wa umuthi iroiga atiriri atiriria thi ya kurituhira ri cuthiriria Mwathani. Mwathani Jesu arogocwo. Atiriria thi yaku yatuika ni ya kurituhira, hindi ria watuika na warituhirwo gie no horo wa gucuthiriria Ngai. It is a message of hope. Ni kiugo gia kuheana kirigiriro mahinda-ini maya turatura. Ni ndirenda twicirie horo wa ibuku ria mbere riria twathomerwo muthenya wa umuthi, na ni ibuku riria twitaga ria macakaya, Lamentation, macakaya. Ni ngwenda gukuhe a small background nigetha ugie no horo wa kumenya wega kiugo giki na nigetha tutwarane wega Ngai agikwariria muthenya wa umuthi. Ibuku ria macakaya riandikirwo ni mundu gwitwo Jeremia, munabii Jeremia. Na ni mahinda maria ciana cia Israeli makinyite handu makaremera Ngai. Ciana cia Israeli hindi ria moimite kuria Misiri na magioka na makiingira thiini wa bururi wa Kanani kana bururi wa kiraniro, ni meritwo hindi ria mugathie bururi wa Kanani mukanina andu aria maturaga kundu kuu. Riu ningi makirwo mungigathie thiini wa bururi ucio andu aria maturaga kuria ni mahoyaga mihianano, mutikana hoe mihianano. Andu aria kuria mathani maya 10 ndamuhe na maria manengereirio ni Mwathani menjera-ini muture mumaigite na mumamenyereire. No andu aya ciana cia Israeli hindi ria mathire na makiingira thiini wa bururi wa kiraniro magikinya handu makiriganirwo. Tell your neighbor makiriganirwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni tukwaraniria ithe tutigukiaraniria ta mwire uringi nigetha nyone no wa mwira makiriganirwo. Ni ndirenda gukwira gutiri undu muru ta kuriganagirwo, gutiri undu muru ta kuriganagirwo. Rimwe we tend to forget kuria Ngai aturutite. Aya makiriganirwo ni kuria Ngai amarutite na karugendo karia matwaranaga na Ngai makiriganirwo. Makiriganirwo ni mathani maria 10 mahetwo makiriganirwo. Makiriganirwo Ngai ni amerite mwakinya kuria Kanani muninane makiriganirwo. Makiriganirwo ni meritwo mutikana hoe mihianano. Aya makiriganirwo, they forgot. Ni mariganirwo. Onawe cuthiriria rimwe thiini wa muturiri uyu we tend to forget. Rimwe tukariganirwo ni kuria Ngai aturutite. Ni ndirenda we gukuririkanie na uwe uririkane kuria Ngai akurutite. Ni ndirenda we urie miaka 10 wari ha, miaka 20 wari ha, miaka 30 wari ha, miaka 50 wari ha. Cuthiriria wone uria Ngai atwaranite nawe, uria gwikite manene nginya hari urikitie gukinya. Menya ndukanariganirwo. Tell your neighbor once again, ndukanariganirwo. Hey, praise the name of the Lord. Ndukanariganirwo. Ni ndirenda uririkanage hindi wari na nguo imwe. Bwana Yesu asifiwe. Hindi wakoragwo na gakuo gaka. Ndukinjariria gakuo gaka. Gakuo kamwe niko wacenjagia. Una ndwari na gia gucenjia. Niko kare the best, Sunday best. Una kirato ndukionire pia igiri. Ndukanariganirwo ni kuria Ngai anakuruta.
Ndukanariganirwo he hindi warĩaga irio 1 meal in a day. Ndukanariganirwo nĩ he hindi wathiaga magũrũ rĩu thaa ici Ngai akũrathimĩte na ngari. Ndukanariganirwo he hindi waikaraga kanyũmba karumu kamwe no Ngai nĩ akwambararĩtie rĩngĩ ũkomborete 2-bedroom house. Ndukanariganirwo. Praise the name of the living God. Ndukanariganirwo. Aya magĩkinya handũ makĩriganĩrwo. Marĩkia kũriganĩrwo rĩ makĩanjia kwĩhia Ngai, nake Ngai akĩrakara nĩo. Na hĩndĩ ĩrĩa arakarire akĩrekereria andũ megwĩtwo Nebukadnezaro na andũ a Babylon. Tell your neighbor rĩu Babylon nĩ yaingĩra. Andũ a Babylon megũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa mamaingĩrire nĩ maingĩra kũrĩ ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 587 BC. 587 BC. Hĩndĩ ĩyo nĩguo moka gũtahwo. Magĩũka magĩtahwo. Neke ngwĩre haha kamũira tũingĩre haha gũtahwo. Kamũira matahwo rĩ nĩ kwarĩ na Jeremia mũnabii ũyũ. Agĩthiĩ kũrĩ o akĩmera atĩrĩrĩ, ndamũthaitha mwĩrirehi. Repent. Cokererai Mwathani. Nake Ngai nĩ ekũmũcokerera. Tiganai na mehia. Agĩthiĩ akĩmathaithaga andũ aya matingĩiguire. Makĩrega kũigua Jeremia. Gũthũkia mũno rĩ makĩnyita Jeremia makĩmũikia nginya korokoro. Makĩnyita Jeremia makĩanjia kũmũnyũrũria. Matingĩiguire ũrĩa Jeremia aroiga mahinda-inĩ macio nĩ ũndũ ũrĩa maikarĩte wega, nĩ ũndũ ũrĩa mendereaga wega, nĩ ũndũ ũrĩa mũtũrĩre wao warĩ mwega. Matingĩiguire mũnabii wa Ngai. Praise the name of the living God. Arĩ na ariũ ithe witũ ihinda rĩgĩkinya. Nebukadnezar agĩũka na thigari ciake. Hĩndĩ ĩrĩa okire na thigari ciake makĩhũra ciana cia Isiraeli. Nĩ ihũra rĩarĩ inene mũno. Makĩũragana, magĩtaha indo, magĩthũkangia thingo, magĩthũkangia nyũmba. Maũndũ moru magĩkĩka, magĩtahwo andũ aya, magĩtwarwo ithamĩrio-inĩ, magĩtwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni. Kũndũ manyũrũragio, kũndũ matarĩ akwendeka, nĩ matwarwo thĩinĩ wa captivity in Babylon. Praise the name of the living God. Ndĩrenda gũkwĩra Jeremia nĩho arandĩka ibuku rĩrĩ rĩa macakaya. Rĩkoragwo the 5 chapters. Na rĩ chapters ici ithano nĩ ta poems ithano. Nĩ ta poems ithano. Ciraria ũhoro wa gũcakaya. Na kĩũria kĩmwe Jeremia endaga kuonania. Endaga kuonania atĩrĩrĩ Ngai nĩ amakirĩire. Na Ngai nĩ akirĩire ciana cia Isiraeli. God was totally silent. Nĩ akirĩte. Na nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ Ngai ũyũ bado rĩ ũngĩrekereria atĩa andũ mena mehia matuĩke nĩo megũka na matahe ciana cia Isiraeli arĩa maroneka rĩngĩ nĩ egega hanini. No, in a nutshell, God was silent. Ngai nĩ akirĩte. Niĩ ndirenda ndiũĩ kana we thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ akinyaga handũ ũkona Ngai ta akirĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Sometimes the God remains silent. Agagũkirĩra ũkona nĩ agũkirĩire. Ũkona nĩ ũramũhoya Mwathani nĩ ndĩrakũhoya ũndathime na kĩna. Ũkahoyaga January ĩgakinya, February, March, mwaka ũgathira no tũraga ũhoyaga ũkonaga Ngai nĩ agũkirĩire. Ndiũĩ kana wanona Ngai agũkirĩire. Ngai agagũkirĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku. He ũndũ ũrenda Ngai akũhingĩrie, Ngai ndakũhingĩirie. Yani he is just about silent. Ndiũĩ nĩkĩ ũngĩkorwo Ngai agũkirĩire mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, even when God is silent, he is still communicating. Tell your neighbor Ngai no araria ona hĩndĩ wakirĩte. Mwĩre no araria. Gũkira nĩ kwaria. It is another form of communication. Ona gũkira, it is another form of communication. He no ũndũ Ngai arakwarĩria hĩndĩ ĩyo
ona enderiaga gucokia mahoya no arakwariria rĩngĩ arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wenjeterera, just wait upon me, just wait, I will come. Praise the name of the living God. Hey, thĩinĩ wa harĩa twathoma rĩ, thĩinĩ wa chapter 3 Lamentation, mũndũ gwĩtwo Jeremia rĩ aikarĩte thĩinĩ wa ngurunga in a cave. Ngurunga-inĩ, tell your neighbor ngurunga-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tangeithio ro ũguo, Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko gwaku wega, ngiwe hatirĩ kĩndũ hithĩte hau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngeithia wega, kaĩ ũranoga. Bwana Yesu asifiwe. Ĩni arĩ handũ hegwĩtwo ngurunga-inĩ, nĩ thĩinĩ wa ngurunga ĩno nĩ acũthagĩrĩria ona andũ arĩa matigĩtwo thĩinĩ wa Jerusalem, na agacũthĩrĩria andũ arĩa moragĩtwo thĩinĩ wa Jerusalem. Gũthũkia mũno rĩ, hena mũrukĩ nginya iguaga wa andũ arĩa makuĩte, arĩa moragĩtwo nĩ andũ a Babylon, tondũ gũtiarĩ na andũ a kũmathika. Na nĩkĩo araingĩra thĩinĩ wa chapter ĩno, twathoma handũ hanini, but I want to speak about it, the whole of it. Akoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ kuona ndĩrona andũ mena thĩna, nĩ ndĩrona andũ matarĩ nginya na irio, andũ aya nĩ ndĩrona andũ manyarirĩkĩte. We have been afflicted, nĩ tũnyarirĩkĩte, nĩguo aroiga haha. Ona andũ aitũ rĩ nĩ matuĩkĩte a gũtahwo kana tũrĩ atahe. Akongerera akoiga atĩrĩrĩ, ona tũraikara nduma-inĩ kana thĩinĩ wa nduma, nĩguo aroiga haha. Akoiga mahĩndĩ maitũ rĩ na nyama citũ rĩ citirĩ na hinya. Mahĩndĩ na nyama ona citirĩ na hinya. Akongerera akoiga ona ndĩ mĩnyamaro-inĩ, twĩ thĩinĩ wa mĩnyamaro, ona mĩnyororo-inĩ tũrĩ andũ mahana tarĩ andũ ohe. Akoiga we are in a cage, nĩ kũhingĩrwo tũhingĩirwo handũ, we are in a cage. Nĩguo Jeremiah aroiga haha. Agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nacio thũ citũ rĩ cihana nduba na mĩrũthi citwetereire njĩra-inĩ, thũ ici citũ. Akoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ gũthekererwo tũtuĩkĩte andũ a gũthekagĩrĩrwo. Praise the name of the living God. Nginya hau twĩ hamwe, tũtuĩkĩte andũ a gũthekererwo. Atĩ ithuĩ rĩ we are in bitterness, twĩ thĩinĩ wa ruo rwa ngoro, nĩ kũnyũrũrio kũrĩa tũnyũrũrĩtio. Agathiĩ na mbere na kuga ithuĩ rĩ ona meaning of the word happiness. Nĩ ndendo imagine haha akiuga ũguo atĩ ithuĩ tũtiũĩ ona gĩtũyeni, tũtiũĩ the meaning, tũtiũĩ gĩtũmi gĩa gũkena. Tũtiũĩ the meaning ya gũkena nĩ kĩĩ, ona tũtiũĩ gũtheka, tũtiũĩ gũkena nĩ kĩĩ. We don't know. Nowhere we can run to, tũtirĩ handũ tũngĩũrĩra. No agĩkinya handũ hĩndĩ ĩrĩa aracakaya maũndũ maya mothe marĩa marekĩka rĩ, no akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ngũcũthĩrĩria Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ ngũcũthĩrĩria Ngai. Na nĩkĩo araingĩra thĩinĩ wa verses 22 ĩrĩa tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũigue ũrĩa aririe thĩinĩ wa verse 22. Mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, hihi mũthenya wa ũmũthĩ onawe rĩ ũhana ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩ ũkombo-inĩ? Onawe mũthenya wa ũmũthĩ rĩ wĩna kababyloni gaku. You are in your own Babylon mũthenya wa ũmũthĩ. He kũndũ ũnyitĩtwo mateka no ũgeikio thĩinĩ wa Babyloni yaku. Rĩngĩ nĩ kũrĩ handũ mũthuri waku anyitĩtwo mateka, mũtumia waku akanyitwo mateka, mwana akanyitwo mateka, agaikio thĩinĩ wa Babylon, Babylon ya mũthemba mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe rĩ rĩngĩ ũraria ta andũ aya, ũraria ta andũ aya atĩ nĩ nyamarĩkĩte mũno. Ona gũtahwo rĩ maũndũ makwa nĩ matahe, ona ndĩ nduma-inĩ mahinda-inĩ maya.
Rĩngĩ ũroiga atĩrĩrĩ, mahĩndĩ makwa na nyama ciakwa nĩcithirĩte. Wacũthĩrĩria ũrĩa wahanaga. He hĩndĩ warĩ riri, he hĩndĩ warĩ mũtungu, he hĩndĩ wonekaga wĩ kĩene. Rĩngĩ mahĩndĩ maku, nyama ciaku rĩu citirĩ kĩene mahinda-inĩ maya. Wĩ mĩnyororo-inĩ ya mũthemba mũthenya wa ũmũthĩ. Thũ ciaku nĩ nyingĩ, thũ nĩ nyingĩ mũno. Thũ ciaku cihana mĩrũthi, thũ ciaku cihana nduba. Maikarĩte o magwetereire nĩgetha makũnine, nĩgetha manine gĩikaro gĩaku. Praise the name of the living God. Nĩ gũkwĩhithĩra marakwĩhithĩra. Nĩ kwĩhithĩra ũrehithĩrwo. Ũkehithĩrwo nginya wĩra-inĩ, ũkehithĩrwo wĩ maũndũ-inĩ maku, ũkehithĩrwo nginya mũciĩ. Na nĩkĩo mahinda-inĩ maya, maybe you are in bitterness. You are in bitterness thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ ũndũ nĩ wekirwo, nĩ ũndũ nĩ maririe. You are in bitterness. O ta ũrĩa andũ aya marĩ thĩinĩ wa bitterness. Nĩ ũndũ wa gũtahwo, nĩ ũndũ wa gũtwarwo ithamĩrio-inĩ. Nawe rĩngĩ ngoro yaku ĩ thĩinĩ wa bitterness. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnyũrũrĩtio, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũcambĩtio. O nawe rĩngĩ ũroiga ta andũ aya, ndiũĩ the meaning of the word happiness. I don't know the meaning. Tondũ niĩ hatirĩ hĩndĩ ngenaga, niĩ hatirĩ hĩndĩ thekaga. Ndiũĩ the meaning of happiness thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. No, mahinda-inĩ maya arĩ na ariũ ithe witũ. You might be weak. They were weak. Ndũrĩ na hinya mahinda-inĩ maya. O ta ũrĩa nao matarĩ na hinya. You are lacking peace. O ta ũrĩa nao magaga thayũ mahinda-inĩ macio. Mahinda-inĩ maya rĩngĩ wĩ mũrwaru, rĩngĩ kwĩna ndwari gwaku mũciĩ. O ta ũrĩa nao mageragĩra thĩinĩ wa ndwari. Ningĩ mahinda-inĩ maya ndũrĩ na wĩra. Onao nĩ gũtahwo matahirwo, makĩehererio thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe matũraga namo. No gũkorwo ihinda-inĩ ta rĩrĩ, onawe wĩ thĩinĩ wa ruo nĩ ũndũ wa kwaga nginya gĩa kũrĩa. Nĩ wagĩte gĩa kũrĩha nyũmba. Mahinda-inĩ maya nĩ ũrathĩnĩka, rĩngĩ nginya nĩ ũndũ wa rũni rũrĩa wĩ naruo. Rĩngĩ nĩ ũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ. Mahinda-inĩ maya nĩ ũraigua you are rejected, you are hated. Andũ gũtirĩ mũndũ ũrakwenda mahinda-inĩ ta maya. Mahinda-inĩ ta maya rĩngĩ ũtuĩkĩte mũndũ wa gũthekererwo, nĩ maragũthekerera. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũtuĩkĩte wa gũcambio. Harĩa hothe marĩ mekwaria ciaku, ũgatuĩkaga wa gũcambio. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩngĩ nginya nĩ watunyirwo indo ciaku. Rĩngĩ nginya kamũgũnda karĩa watigĩirwo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akuaga, kamũgũnda kau nĩ moire na magĩthiĩ nako. Nĩgetha ndũkagĩe kĩndũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Rĩngĩ mahinda-inĩ ta maya ũgakoraga mwana nĩ atahirwo na akĩingĩra thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, akĩingĩra thĩinĩ wa njohi, kana mũthuri kana mũtumia. Praise the name of the living God. Maũndũ maya mekuo, maũndũ maya nĩ mekĩkaga na marĩ kuo hĩndĩ ya Jeremia. Maũndũ maya marĩ kuo. No nake Jeremia akĩingĩra thĩinĩ wa Lamentation chapter 3 and verses 22 gũikũrũka hau kĩanda. Araria koiga atĩrĩrĩ, onongoro nĩ ngereire, onongoro nĩ tũgereire mathĩna ta maya, koiga atĩrĩrĩ, no nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo. Mwathani Jesu arogocwo. Atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ na ariũ ithe witũ, nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova ithuĩ tũtigũthira. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtigũthira. Mĩciĩ itũ ndĩgũthira. Ciana citũ citigũthira. Mawĩra maitũ matigũthira. Nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona rĩrĩa thũ ciriũkaga ciana kĩguũ, God will be raising a standard for us
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova, Jeremiah akoiga na akanjia gũcũthĩrĩria Ngai. Na nĩkĩo aroiga nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo, na nĩkĩo ndĩrenda kũmũtangathĩra na kũmwĩra Shaitani ende kana ndende tũtirathira. Mwathani Jesu arogocwo. Ciana citũ citirathira, mĩciĩ itũ ndĩrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the living God. Enough is enough kũrĩ Shaitani. Nĩ amenye ũguo. Enough is enough. Nĩ okĩte na akageria gũtũnyarira ihinda inene, na akanyariraga mĩciĩ itũ ihinda inene. We are giving devil a notice. Ithuĩ tũrĩ a Mwathani, mĩciĩ itũ nĩ ya Mwathani, ciana citũ nĩ cia Ngai. Ithuĩ tũtirathira. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ hinya, njamba ĩrĩ ũhoti, njamba ĩtarĩ yaremwo. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtathirĩte, na nĩkĩo tũtaninĩtwo. Mwathani Jesu arogocwo. Tell your neighbor, nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo. Mwĩre tũtiraninwo ithuĩ. Praise the name of the living God. Ningĩ agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nacio tha cia Ngai citithiraga. Tha cia Ngai citithiraga. Ngai nĩ atũiguagĩra tha. Mwathani Jesu arogocwo. Ciana cia Isiraeli nĩ ciehĩtie na cigatahwo na cigatwarwo Babylon. No nĩ ũndũ wa tha cia Ngai iria citathiraga, Ngai akĩmaruta thĩinĩ wa Babylon ĩyo. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. I'll tell your neighbor, nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Tamaka nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ngai nĩ egũtũruta in our situation. Hena maũndũ mamwe, rĩngĩ situation that you are in, rĩngĩ nĩ through sin, rĩngĩ nĩ ũndũ wa mehia maratũma kana matũmire wĩingĩre thĩinĩ wa situation ta ĩyo. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ici citathiraga, Ngai nĩ egũkũruta thĩinĩ wa ũndũ ũcio na thĩinĩ wa thĩna ũcio. Mwathani Jesu arogocwo. Arongerera akoiga atĩrĩrĩ, tha ici cia Mwathani acierũhagia o kĩroko gwakĩa. O kĩroko nĩ kũrĩ na tha cia Sunday ĩno, nĩ kũrĩ na tha cia rũciũ, nĩ kũrĩ na tha cia Saturday, nĩ kũrĩ na tha cia next year, nĩ kũrĩ na tha cia every day. Praise the name of the living God. Ngai nĩ erũhagia tha ciake o mũthenya o mũthenya. Akauga atĩrĩrĩ kaũndũ kangĩ haha, great is thy faithfulness. Ate wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene. Great is thy faithfulness. Wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene. Wapendwa, ekei ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene. Andũ no mage kwĩhokekeka, makwĩre nĩ ngwĩkona na age kũhingia, akwĩre nĩ ngũgũteithia age gũgũteithia, akwĩre nĩ ngũkũhe mbeca age gũkũhe. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra Ngai oiga nĩ oiga. His faithfulness, wĩhokeku wa Ngai hatirĩ hĩndĩ ũthiraga. Mwathani Jesu arogocwo. Akisema nitakubariki, nitakubariki. Akisema nitakuinua, nitakuinua. Akisema nitakuponya, nitakuponya. Niki wĩhokeku wa Ngai nĩ wa tene na tene. Ũrĩa oiga nĩ ahingagia. Ndahana mũndũ ũrĩa ũgarũrũkaga wĩhokeku wa Ngai. Ngai nĩ mũndũ mwĩhokeku. Praise the name of the living God. Aroiga atĩrĩrĩ haha, akongerera akoiga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe rwĩga rwakwa. Rwĩga ithe ti irio, rwĩga rwakwa. Ate Mwathani niwe rwĩga rwakwa. Mwathani ũyũ, yani in other words, niĩ Ngai niwe irio ciakwa. Yani niwe, I just need God. Nĩguo aroiga niĩ batarĩtio no Ngai, niĩ batarĩtio no Ngai. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, if there is anything that you need in your life, it is just God. You just need God. Bwana Yesu asifiwe. Ya ndĩrenda ũnyite wega. Ndĩrenda gũkwĩra ndũra need your neighbor.
ndenda unyite haha arege kinya handu na arie ciaku arege kinya handu na kugaruruke numuranyita oguo ne kuriega na ne mugutwarana nao. Praise the Lord. Ni undu wacio wega no ne akinyaga handu nekio ndiroiga atiriri, what you need in this life, you need God. Tubatairio ni Ngai, desperately we need God. Tondu hindi ria wina Ngai wina maundu mothe. Hindi ria ureciria ateng'ania ni uguguteithia kana andu anyu nio meguguteithia kana your sister kana your brother, ndirenda gukwira marakinya handu magakugaruruka. Mwathani Jesu arogocwo. Hena mutumia na ndikuga na waku ni aratigirwo ni muthuri, tugathi na tukamuhurukia muthuri wega muno na tumuhurukitie muthuri ucio atigwo mucii tondu maraikaraga mucii ni makite mucii na ndenda gukwira ona mweri ona ndurari muthiru na nake ni moka mabrother ni majia guka. Imagine majetie gukwira kana gaka ndirona tagatahana my brother na irima ndenda unyite hau moka kwaja kwira mutumia ate kana gaka gatihana ki kana gaka gatihana muru wa maitu gaka gatihana gaka menya kuria gaka wekire atia warutire gaka nigo maraja kumwira no maramwira ogwo hindi ria arari muoyo marari hamwe muno maraikaranagia wega muno matirari na thina. Nikio ndirenda gukwira ndura need that brother, ndura need that sister, ndura need the politician, ndura need even the business partner, ndura need mundu uria ungi we obatairio ni Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. You just need God. Bwana Yesu asifiwe. Ona mage kuigata tondu no makorwo mena uhoti na makuigate na maguikie na kuria nja ndukana make wina Ngai no ugatherema. Mwathani Jesu arogocwo. No ugatherema kana nemeke atia wina Ngai. You are more than a conqueror because you are together with God. Praise the name of the living God. Nikio ndirenda gukwira muthenya wa umuthi what you need. Jehova niwe rwigaro rwakwo. You just need God in your life na maundu maku mothe magirire. Praise the name of the living God. Nduri makaga hindi ria wina Ngai urithiaga ukoya gatheri ugageka ugekira cumbi ukanywa na turungi no gakoragwo rio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tondu we wina Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. You just need God. Hallelujah. Tell your neighbor you just need God. Ndirenda gukwira ndura need God the Father handu. Ni wanyita hau ndura need God the Father handu. Ndura need God the Father handu. Na hatira makania kana kuoya miaka 10 kana miaka 20 ungeka promotwo handu ikara nayo 10 ikara na miaka yo 20 ndukagere njira ingi. Mwathani Jesu arogocwo. Ni kuri angi mageragira njira ingi na ingi mategweterera Ngai no bado ni amukirire undu ucio no gutire gikeno akoragwo nakio. Eterera Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Eterera Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndirenda gukwira kugia mbeca nyingi tigukinya. Ndiwe kana mano wanyita haha. No kindu kiria kia bata mane Jehova gie na Ngai. Gie na Ngai. Tondu no ukorwo wina nyingi na nduri gikeno na nduri thayo na nduri gia Ngai wagia Ngai na Ngai akuhe mbeca icio urikaraga wi sawa tondu ni akurathimite na mbia na wina Ngai mambo yako iko sawa. Praise the name of the living God. Leo ndaje kurikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndaje weka atia ndio akimenya kurikia no karugendo. Ndio akimenya no karugendo muhunjia mwegane maita maigana mungeroga matandatu ngimugwanja haya kogo ne muini hau uguo. Bwana Yesu asifiwe. Kogo Jeremiah akiuga haha ati Jehova niwe rwigaro wakwa akiuma hau akiuga terere nie nguiga mwihoko wakwa. I will put my hope in the Lord. Nguiga mwihoko wakwa hari Ngai. No toguo tukugaga wewe hoke Ngai ndukehoke mundu wa gukuthi. Bwana Yesu asifiwe. Ningi akoiga terere Ngai akoragwe hakuhi kuri aria mamwitigagira niguo ngereire na akiuga Ngai akoragwe hakuhi na andu aria mamwitigagira.
wapendwa thiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai arĩkoragwo nawe mahinda marĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe. Ningĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kaba gwetagĩrĩra Ngai ũkirĩte quietly. Wetagĩrĩra Ngai quietly. Etagĩrĩra Ngai ũkirĩte. Eterera Ngai tu ũkirĩte. Eterera Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũcio ũkirĩte. Eterera Ngai nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ũkirĩte. Eterera Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũkirĩte. Eterera Ngai nĩ ũndũ wa cira ũcio ũkirĩte. Eterera Ngai nĩ ũndũ wa promotion ĩyo ũkirĩte. Eterera Ngai waku. Ngai waku no arĩũka. Mwathani Jesũ arogocwo. Ningĩ akiuga atĩrĩrĩ, God will never reject us nor hate us. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ hakũmenwo nĩ tũmenagwo ũguo bũrĩ. O ũguo bũrĩ. Ithe tiguo? Nĩ kũrĩ andũ expert na kũmenana. Ũramena mũndũ bũrĩ, ũramũria kĩ? Tuĩkage nĩwona mũndũ nĩ wamũmena bũrĩ, ũramũmenera kĩ? Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mamenanaga, ũkamenaga mũndũ bũrĩ. Rĩu ũkaroraga ũrĩa njigana. Na ũkarora ndĩ mũtungu. Rĩu ũgathĩnĩkaga nginya nĩ ũtungu wakwa. Ũkamenaga nĩ ũndũ wa ũtungu wakwa. Kana nĩ ũndũ wa ũraihu wakwa na ũkuhĩ wakwa. Nĩ wamena mũndũ nĩ ũndũ wa ũtungu kana ũkuhĩ. Nĩ wamenana. Ithe tiguo? Nĩ kũrĩ andũ mamenaga andũ arĩa angĩ tondũ mena indo. Are you getting me? Ũkamenagwo tondũ we wĩ mũrathime. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra we wĩ mũrathime ũthiage shoulder high. Are you getting me? Ndũkanetigĩre tiwe wĩhete. Nĩ Ngai ũkũhe. Mwathani Jesũ arogocwo. No nĩ kũrĩ andũ mamenaga andũ arĩa angĩ tondũ mena indo. Ũkamenyaga tiwe weheire, nĩ Ngai wamũheire indo irĩkũ. Na tondũ nĩ ũramũmena we nĩ ũgũikara ũngĩkaheo. Hau ndiũĩ kana wanyita point ĩyo ma. Hau ndiũĩ kana wamĩnyita ũrĩa ndamaanica. Tondũ nĩ ũramena ũcio mũrathime, nĩ ũramena ũcio Ngai amũrathimĩte, tondũ we na indo nĩkĩo ũramũmena, nawe nĩ ũgũikara ũngĩkakĩona kĩrĩa enakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kwĩrorera ũrĩroragĩra, ũrĩikaraga ũkĩroragĩra, tondũ wa kũmena your brother kana your sister kana your neighbor kana your churchmate, tondũ nĩ mũrathime, ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũgũikara ũngĩgakĩona. Get me right. No wenda Ngai akũrathime, ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ ena kĩo. Ũkamenyaga Ngai nĩ amũhete na Ngai aroiga next nĩgetha na niĩ nyingĩre na niĩ nyamũkĩre. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ nao mamenaga arĩa angĩ tondũ matirĩ. Ũkamenaga mũndũ tondũ ndaratwarithia ngari. Bwana Yesu asifiwe. Ũramũmena nĩkĩ atĩ tondũ ndarĩ ngari. We nĩwe weheire. Nĩkĩo gĩaku mũno. Na Ngai no eke oro ũguo na ngari ĩyo yehere. Ngai no eke ũguo ũtonga ũcio ũmbũke na ũgĩe mathagu. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ndũkanamene mũndũ tondũ ndarĩ. Ndũkanamene mũndũ tondũ athiaga magũrũ. Ndũkanamene mũndũ tondũ ndangĩhota gũthiĩ mũkawa ũrĩa ũthiaga. Ndũkanamene mũndũ tondũ ndakĩrĩ nguo ya magarũrĩra merĩ. Ndũkanamene mũndũ. Ndũkanamene mũndũ ndagũthaitha. Praise the name of the living God. No karirikanaga kaũndũ kangĩ, njamba nini ndĩnyakagwo. Ndũkanamene mũndũ mũnini. He has or she has a bright future. Na nĩkĩo ndĩrenda haha mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩ araria kũiga atĩrĩrĩ, nake Ngai ũyũ ndagatũmena na ndagatũthũra, ndagatũikania na kũrĩa, no agatũcokereria. Ndĩrenda gũkwĩra no ũmenwo nĩ andũ anyu. Ona no ũmenwo nĩ mũthuri. Ona no ũmenwo nĩ mũtumia. Ona no ũmenwo nĩ neighbor. Ona no ũmenwo nĩ thirikari. Ona no ũmenwo nĩ everybody. No Ngai atũraga akwendete. Ngai atũrĩte akwendete. Bwana Yesu asifiwe. No ũmenwo nĩ mũndũ wothe. Na magaikaraga thĩ. Ona magathiaga mĩkawa. Magaikaraga thĩ makanyuaga cai. Magĩkwaranĩra. That you are the topic of the day. Nweke ngũĩre. Gũkĩrĩ Ngai matu-inĩ. Aroraga ũũ. Aroraga ũũ. Aikaraga arorete ũũ. Ĩno nĩ ndungata yakwa ĩno. Ũyũ nĩ mũndũ wakwa. Ũyũ nĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ona mangĩnyitana moko. Ona marie kĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Mungu. We ndũrĩ mũnene. Ngai ndakũmenete.
no meno ni andu anyu nginya weingatwo na woneke nduri kiene no maitho-ini ma Ngai woi gutire mundu wa bata tawe maitho-ini ma Ngai we uko sawa. Praise the name of the living God. Wapendwa ngirikia ni kuga atiri ndiuga ndiri ya gatatu riu kana ria kana ndiui no ni hau uguo undu ni kuga atiriri haha we tuika mundu wa witikio utuike mundu wa ki we tathiaga na witikio ikaraga na witikio aya ni meguthoma ona itari na mbeca ugakoragwo na witikio tocio nyumba ino ni nguriha na ndiwe mbia cikumaku ucio niguo witikio maundu mario towi mario tarona no wina witikio ni megwikika. Have that faith. Koragwo na witikio tocio. Undu wa keri tetagirira Ngai etagirira Ngai cuthagiririo Ngai cuthagiririo Ngai we cuthagiriria Ngai wacuthiriria neighbor na andu aria angi they will disappoint you. Undu wa gatatu ri atiriri tamaka Ngai no agagutumira uteithio o riria agatuma no agagutumira ki tamaka no egugutumira uteithio no ndu wa muico ni atiriri just press on ndugatiganirie rugendo ruru ndugatiganirie mwathani Jesu arogocio rimwe mathina ni mokaga na tugari tuhirwo cukari ugathie 200 ma bia maguta nimo macio ukaiguagirwo tha ithe tigua yani ni maundu mari uragerera na kihaha no ni ndenda gukwira ndugatiganirie Ngai waku tamaka Ngai waku no ariuka no cio niwe tukwihoka na niwe tukwirigirira. Rugamai na iguru tuhoe ndenda tuhoe ithuothe twi thiini wa giikaro giki tutingiaga ka Babyloni gaitu tutahitwo na tugaikio thiini wa Babyloni iyo. You are in your own Babylon in one way or another. You are in your own Babylon. Kundu ukite ukanyitwo mateka no gaikio thiini wa Babyloni iyo. Giikaro giaku gigaikio thiini wa Babyloni iyo. Wira waku ugeikio thiini wa Babyloni teyo. Mwana geikio thiini wa Babyloni teyo. Mwire waku ugeikio thiini wa Babyloni teyo. Ugakorwo kwino ndurakugitira hinya muthenya wa umuthi. Turenda ithuĩ gucuthiriria Ngai. Ithuĩ turenda kurora Ngai. Ngai uri utari waremwo. Ngai uri akihoti wa mothe. Niwe turenda kurora mahinda-ini maya. Ngai niwe turenda kurora mahinda-ini maya. Ndirenda woe ndagika imwe tu uhinge maitho maku no gina rita ria gwiciria uhoro wa kiugo kiu. Aria na Ngai waku. Just talk to your father. Talk to your father. Ndumwire the need of your heart. Ndwire Ngai ibataro riria winario. And worship team, this is our worship. Ugie na rita ria kwaria na Ngai. Ni Ngai uhotaga, ni Ngai wiguaga. Ndumumenyithie the desire of your heart. Mumenyithie ibataro riu winario mahinda-ini maya. Talk to your God, talk to your Father. Ni Ngai wiguaga, ni Ngai wikaga. Ni Ngai utonaga kirima hindi ria roka kuhingia ciiraniro ciake. Aria na Ngai waku muthenya wa umuthi. That is why you are in this sanctuary. You are here today that you may talk to your Father. Aria na Ngai, aria na Ngai. Ni iguaga na ni ekaga, ni arathimaga, ni acenjagia, ni acenjagia, ni acenjagia. He is able, he is able, he is able, he is able. Mahinda-ini maya ni Ngai hamwe na ithuĩ mahinda-ini maya. Talk to your Father. He is able to see us through. There is nothing that is too hard with our God. Gutiri undu uremaga Ngai uyu. Ni Ngai umuthikiriirie. Ni Ngai urona ibataro riu. Ni Ngai urona ibataro riu. Ni Ngai uragucerera. Ni Ngai ugiranagia maithori. Ni Ngai wikaga manene. Thank you, Jesus. You are able, our dear Father. There is none like you, our dear Father. Nekio mwathani turakweta tumahinda-ini maya. Nigetha tucerere, nigetha tuonekanire, nigetha uririkane ndungata ici ciaku mahinda-ini maya. Ithe wa kigongona, mahoya maria marakuhoya
mwathani gĩa na rita rĩa gũcemania hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũtũhoe twĩ hamwe. Ongorwo wĩna ibataro rĩu, oya guoko gwaku na igũrũ. If there is that desire, that need that you have, oya guoko gwaku na igũrũ. Reke tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, nĩ rĩĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩĩtwa mothe, nĩ rĩĩtwa rĩrĩa twaheirwo, nĩ rĩĩtwa rĩrĩa rĩkaga manene rĩrĩa twarĩta, na nĩkĩo tũkwenda gũgwĩta mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa kanitha witũ wa PCEA Karatina. Mahinda-inĩ maya mwathani nĩ ngwenda kũneana members aya othe, nĩ moete moko mao na igũrũ, makĩmenya mwathani atĩ ũteithio wao no umire kũrĩ we, makĩmenya mahinda-inĩ maya Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ maragerera in one way or another, nĩ maramenya mena ũritũ menaguo thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩ maramenya me thĩinĩ wa Babyloni ya kamũthemba, me thĩinĩ wa kĩrĩro kĩa mũthemba, me thĩinĩ wa kwaga kwa mũthemba, me thĩinĩ wa kũmenwo na kũnyũrũrio kwa mũthemba, me thĩinĩ wa ũritũ fulani. No rĩu nĩ ngwenda kũmaneana na kũrĩ we, ngĩmenya we wĩ Ngai wĩiguaga, ngĩmenya we wĩ Ngai wĩkaga, we wĩ Ngai ũrathimanaga, we wĩ Ngai wambararagia, we wĩ Ngai ũhonanagia, we wĩ Ngai ũtũgagĩria, atĩ ũririkane ndungata ici, atĩ ũmacerere na njĩra nene, na njĩra ya mwanya, in the mighty name of Jesus Christ. Maririkane mahinda-inĩ maya, macerere mahinda-inĩ maya, nĩ tũrera shaitani atĩ ndarĩ na hinya, ndarĩ na handũ, in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ tũrera ndaimono cia mĩrimũ atĩ ciehere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrera ndaimono cia kwaga ciehere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono cia kwaga ciana nĩ tũraciĩra ciehere in the mighty name of Jesus. Father, you are able, you are able. Nĩ ũhotaga, nĩ ũhotaga, nĩ ũhotaga, nĩ ũreka, nĩ ũracerera ndungata ici in the mighty name of Jesus Christ. Maririkane cikaro-inĩ ciao, maririkane mawĩra-inĩ mao, maririkane kũrĩ ciana ciao, maririkane thĩinĩ wa athuri ao, maririkane mahinda-inĩ maya Ngai nĩ twamaneana na kũrĩ we, because you are able, because you are able, because you are able, oh God. Kĩrĩro kĩao nĩ kĩngĩkinya mũthia kumania na ũmũthĩ, gũthekererwo kwao gũkinya mũthia, gũcambio kwao gũkinya mũthia, kwaga kwao gũkinya mũthia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo yao mwathani ũmahingũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani meke wega, give them an open heaven thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Remember these members, visit them at the point of their needs. Meke wega nĩ twagũthaitha, na weka ũguo mwathani ngũmũna ũgooci-inĩ ciaku. Twetiganĩria moko-inĩ maku thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Amen. Kiugo kĩa mwathani nĩ twahunjĩrio, nĩ twaheo kũringana na ũrĩa Ngai akwendaga tũigue. Nĩ thengio Reverend Shege nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩka na njĩra ya